nĩ rũcinĩ tene itũũra-inĩ rĩa Kĩcomorwa Narok ya irathĩro. Tũratũngwo nĩ mũrũri ũrĩa ũrakũithio na kĩmathai. Mũrũri ũyũ ũratũtwara o nginya harĩa Naramat na Mũrũri arakamĩra ng'ombe. Tũgĩtaũrĩrwo nĩ ũmwe wa aikari a mũciĩ ũyũ, tũrerwo atĩ Naramat arainĩra ng'ombe no na wendo, akĩmĩra atĩ nĩ ya bata na akamĩthaitha ĩgaithie iria biũ nĩguo mone gĩa kũnyua. Atanambĩrĩria gũkama, ambaga kũreka gacaũ konge hanini nĩguo mĩkamo ĩikũrũkie iria, nĩguo akoerera na rwĩmbo ũtaaramu ũrĩa athomithirio nĩ mami wao, nake agathomithia ciana ciake cia airĩtu, tondũ ndũrĩrĩ-inĩ cia Kabi wĩra wa gũkama nĩ wa atumia. Ng'ombe anakuwa kali, unaimba kama nataka kujua kwa mua. Unamwaga maziwa, unamwaga maziwa, unapanda nyonyo yake, mimi natoa maziwa, unapanda sana. Naramat arĩ na airu kenda mũciĩ-inĩ ũyũ. Makinya manini kuma haha tũrakora mũiru wake Nor Mirisho, onake agĩthathaya ng'ombe ĩrĩa arakama na rwĩmbo. Mbica ya ũrĩa wĩra ũyũ ũrahũthio nĩ rwĩmbo nĩ kuona atĩ atumia aya marakama mainamĩrĩire, mũgarũ na ũrĩa akami aingĩ maikaragĩra gĩtĩ, na ũhoreri wa ng'ombe ici citagũikia mateke ona kana gũita iria. Nimeona faida yake wakati alikuwa ananifunza, kwa sababu kuna ng'ombe zenye hasipatiani maziwa ama kuna ng'ombe zenye zinapigana. Kwa hivyo sikisikia ile wimbo sinateremsha maziwa na tena hasitanipiga. Kuona mũciĩ ũyũ ũrĩ na mbũri na ng'ombe magana, gũciandĩka marĩtwa nĩyo njĩra ĩrĩa mahotithagia gũtigithũkania harĩ nyũmba ciao 10. Tumesema heri kila mtu akuwe na ilama yake, yani nikipata hii ng'ombe ninajua ni ya fulani. Nyewe ng'ombe ni ya familia, lakini ng'ombe identification yake ni ya kumaanisha ni jina ya mtu. Ona gũtuĩka macini cia kĩrĩu nĩ cihũthĩtie wĩra wa gũkama, aya marauga magũtũria ũndũire ũyũ o magĩthomithagia njiarwa, amu gĩtaha kĩao kĩa o mũthenya gĩtiagaga gũikũrũkio na gĩkombe kĩa iria, koguo no nginya marĩthuthĩre rĩgĩkamwo. Mĩena ĩngĩ ya bũrũri kũrĩa rwĩmbo rwa kanua rwarema, ũrĩa ũrakama acũragia karendio kiugũ-inĩ gakainĩra ng'ombe cigĩkamwo. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.